Kuringana na wira wa Martha Karua uria atemanĩtie handũ-inĩ ha Raila Odinga, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati arĩ na mũbango wa kũnina wĩyathi wa Kenya uria mahetwo nĩ katiba na njĩra ya gũtabania gĩthurano gĩtarũmĩrĩire watho. Karua augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Chebukati atongoretie komishoni ya IEBC onanĩtie ndarĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra kũringana na mĩthingi ya watho. Azimio ĩtĩtĩrithĩtie kwaga kwanĩrĩrwo kwa moimĩrĩra ma ceceni 27 iria kũringana nao ingĩacenjirie moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president nĩ wĩira atĩ Chebukati nĩ arĩ na mũbango wa kwenderera mũng'etheri wao William Ruto. Kũnyitwo kwa maabitha atatũ kuma bũrũri wa Venezuela marĩ na indo cia IEBC nĩ kĩonereria kũringana na Karua atĩ mũbango wa kũiya gĩthurano wabangĩtwo o kabere na koguo moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ũira-inĩ ũrĩa mũira ũĩkaine ta John Gĩthongo aratemania igoti-inĩ augĩte kwarĩ na gĩkundi kĩa andũ 56 arĩa mahetwo wĩra wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC gũcenjia moimĩrĩra ma form 34A mbere ya makinyĩte mĩtambo-inĩ ya IEBC harĩa mũndũ o wothe angĩmona. Gĩthongo augĩte mũtaaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria Benson Wesonga niwe wamũteithĩrĩrie gũthathaũra riboti cia kompiuta iria hetwo iria ironania arĩa mahetwo rũtha rwa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC marĩ na ũhoti wa gũthoma, kwandĩka, gũcenjia na gũtharia moimĩrĩra marĩa matũmagwo kuma ceceni-inĩ cia wĩkia wa kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.